arĩmi aingĩ makoragwo mekireire ũrĩmi wa ng'ombe cia iria kuona naguo ũrĩmi ũrĩa metĩkĩtie ũrĩmi wa biacara. No Franco Muraya kuma Ruiru eka ithabu nĩonete nĩ wega gũcenjia ikinya tondũ onayo mbeũ kwĩragwo ti ya kinya kĩmwe. Mahinda maya nĩ batendece bata 50 iria iho na mbũri kĩndũ 35 na nguci 4 na nguci 3 na bata mũcinga 3. Ino nĩ biacara arutĩte kuma mwaka-inĩ wa 1975 nginya ũmũthĩ na roiga ũyũ nĩguo ũrĩmi wa raithi mũno ũrĩa ũngĩrutwo nĩ Mũkenya wa kĩrathi gĩa thĩ. Wĩna ciringi 1000 yaku nĩ kwambĩrĩria na kũrĩithia mbũri tondũ kũgũra kana kanini na kana kau kanini gacoka ciarane ũgĩe na mbũri. Ngũkũ taguo wĩna ciringi ciaku 1000 ubataire kũrĩithia ngũkũ ũthire tũcui 200 na wagũra 200 nĩ ũcoka ithereme. Tatwire wĩbangaga atĩa tondũ kuona mahuti ta ma mbũri gũkũ arĩ taũni-inĩ ti ũndũ mũhũthũ? Mahuti nĩ kũgũra tũgũraga cukari enda iria rĩara mũno tũthia kũgũra gĩthũngũri nĩ tuga mahinda marĩa andũ magetha nĩguo andũ mathondekaga nĩguo tũthondekaga stock ya kwĩigĩra mĩeri 3 kana 5 no ũngĩhĩtũkĩrwo nĩ hau indo ciaku mahiũ maku no makue. Nĩ tũringithanie ũrĩmi wa bata na wa mbũri. Nĩ ngũkũ kwĩ mĩrimũ mĩingĩ tondũ ngũkũ yatakorwo nĩ kĩhuruto yatakorwo nĩ mũrimũ wa mũthemba ũngĩ no mbũri gĩkarwara nĩ ikaraga tondũ mũrimũ wa mbũri no ĩrĩire mbembe ĩtuĩke ya kũharwo kana ĩrĩ nyeki njigũ ĩna ime ĩtuĩke ya kũhaya. Mbũri tirĩ mĩrimũ. Ũndũ ũngĩ wa mwanya ũnyite wega nĩ atĩ Muraya ndendagia mahiũ make kũrĩ athĩnji no ĩndĩ endagĩria andũ arĩa mena mabata amwe aroiga haha nĩho mbeca ikirĩire. Gwĩ kana ta ka mĩeri 3 ũguo kabũri kau no amũgeithia na mũno wendia ciringi 3500 kana 4000 no mbũri ici cia mahatha nĩ kwenderia mũndũ ciringi 9000 kana 8000 nĩtuga na hamũngeiguithania thogora ciengei hege njamba no wendie kuma 1000 kana 2000 naguo mwera wa kĩengei no ũke 800 700 no amũgeithia na mũndũ. Itanya rĩa Muraya nĩ gũtigĩra nĩ arikĩra thĩinĩ wa ũrĩithi wa mbũri cia iria kahinda-inĩ gaka ina thoko nene mũno. Rĩrĩa tũkwaria ciĩgiĩ wonjoria no nginya twarie mbeca na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Franco Mũhĩa kuma itũra rĩa Watalam thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa metĩkĩtie atĩ kũrĩma to nginya ũkorwo wĩna mũgũnda mũnene. Nĩ amwe ena mũgũnda wa 50/100 kuma gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩa Ruiru nĩ anjĩrĩirie ũrĩmi wa ngũkũ bata o ũndũ ũmwe na mbũri na wĩtĩkie kana ũrege ici nĩ ciringi 9000 nyitĩte na guoko. We nawe wĩ gĩcagi wĩna mweke wa kwandandũra ũrĩmi waku wa mahiũ. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV wonjoria kuma itũra rĩa Ruiru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu.